Na umuthi ndoka kwaria uhoro wa iria riri tuguraga mametha-ini outskirts cia Nairobi, mataoni ma meguku outskirts, Kayole, Githurai, guku guothe, Kabete, guku kundu gugwitwo Kangemina na ku Naikuru, outskirts cia mataoni ma manene ni ukoraga kuri andu makona mametha mendagia iria, na undu ucio ni ukoragwo discouragetwo muno no karegwo muno ni Kenya Dairy Board, na maregaga ni tondu iria riu wahota gukora uraruga iria, waruga cai ukaigua uracama ni urigua iria rina kaundu karacama ta gacukari karia getagwo ka icing sugar, kamucamo utara understand, kana ukaruga ugakora iria cai wambatitie maguta guku iguru ni ta kana ugakora nginya mutherukire wa iria riu ti mutherukire wa iria ria kawaida. Nirio ndoka twariririe muthenya wa umuthi tondu no ukore kundu kugutire ndiri, kundu andu maragura, mundu uria wendagia iria ugakora ndukamuona ati ni aretiria kinangobu kana githunguri, wonaga nduthi aingira gwake kauma na mitungi na kana etatu iria rigoka rikaigirirwo metha-ini. Ndoka kwaria uhoro wario, no itanaria uhoro wario ri mandiko ma Ngai mogaga kiria mundu othe ahandaga ni akagetha. Ndirenda kwaria muno uhoro wa siasa, no ndikiri o guku na ndi voter ndirarega vete kundu gwetagwo Wangige, na andu ni mararagia muno uhoro wa githurano kia ma MP makorania atiriri, na no ingienda mundu wothe turanie. MP aingi aria mathurirwo na UDA maugire meraga Uhuru Kenyatta ndagatwire horo wa rami, ona ahuthagira mbeca citu cia magoti, na makiuga tuge tutiriaga rami, magatwira no ngamuriaga rami, tugacokia tutiriaga rami. Nikio marenda guka gutwenderia rami yo marekira na kamburo iri scorecard, matarenda twariririe finance bill ya 2024 uria maingirire bunge ciana citu ikioragwo gate-ini, matirenda twariririe ciana icio cioragirwo uria andu matakompensatirwo, matirenda twariririe uria ciana citu iranyitagwo migwate, angi matire moneka, matirenda twaria uguo, na nio mari matugitire tondu nio MPs. Hau niho tukwanjiriria discussion, tutanoka haha tondu nima tutingikorwo tutiamireire hindi ya Kenyatta, no riu nyuĩ murenda tutuike ni hindi tugutuika ni turi arami. Ni njui ndahutia haria hatendaga kuhutio. Back to the story kana discussion ya iria. Andu aingi urona makiendi iria, kana amwe yao, kendi kuhuthira andu aingi, amwe yao iria riu marendia ni iria artificial, ni iria ria guthondekwo na chemicals. Nikio no kinyua cai ni uigua cai ucio nduracama ta cai uria ungi. Ta wiuria atiriri, ungiruga cai na iria ria kuma kwa murimi ri, cai ucio no unyue thaici, uikare cai ucio unyue ranji, unyue hwaini, na rucio cai ucio kanyuo rucini uria na taste yo iria utari urathuka. But urakora maria mangi turagura metha-ini, waruga cai ugikinya ithaa ringi wathi waku ndoka igua ai ugakora ningi ni ucenjirie rangi wahana kindu kingi, yani si haikuwa maziwa. Na iria riri ni rinyitagwo, ona ungithie wike research yaku ni ukuona riana nyitwo maita maingi ni Kenya Dairy Board, iria ria guthondekwo na chemicals. Ndirenda kuheana formula ya guthondeka iria riu, no ningwenda atiriri umenya iria riu ni rikoragwo na kindu gitagwo hydrogen peroxide, ni kindu kimwe kia indo iria ihuthagirwo, ni rikoragwo na kindu gitagwo urea, na indo ici na urea yo noyo google about urea wone noyo tu ikago tumaundu tunini gathie mugunda tukamihuthira i top dressing. Atiriri andu aitu, be very careful. Ucio uguragira iria ni umui kuri arutaga iria, menyerera ikuria uragura iria na kiria uratwarira ciana ciaku. Waya kugura throat cancer kana ugure cancer ya nda ugiciria ni cai urenda kunyua. Let us discuss about it. Rekei twarie, unjire kana we ni urugaga cai ugurite iria ria metha-ini, wanyua kaigua ii cio chai riri ko arirora rigitheruka ukona hii chai haichemki kama hii maziwa ni ya kawaida. Ni iria artificial na ni iria rirarehe mirimu miuru muno. Ni njui ati death is inevitable, no tondu kuga gikuo gitingigiririka ti kuga ati twagirirwo ni kuikia riko ta kihuruta. We must take care haria tungihota na twirore.